Amemba amwe a ndundu ya athuri a Embu na mbere moigĩte nĩ maiguithanirie atĩ gavana wa kaunti oime mwena wa Embu na atongorie tamu igĩrĩ, nake seneta akorwo oimĩte mbere na atongorie o tamu igĩrĩ. Kũringana na amemba acio, ikinya rĩu rĩoirwo ĩrĩ ta njĩra ya kũgacĩrithia ũrũmwe na ũiguano gatagatĩ ka aikari. Mbere ndivunjĩte mukataba wa MOU iria yekirwe 2011 na kwoguo mundu wa mbere kurugama gitiri kia governor ni maviti areka kana mundu wa Embu kurugama gitiri gia senator ni maviti areka mbere ya miaka 10 ithira. Athuri acio matangathĩte mũrugamo wao thikũ nini thutha wa gĩkundi kĩngĩ kwanĩrĩra atĩ nĩkĩhĩtũkĩtie itanya rĩa seneta wa Embu Lenny Kivuti kũrũĩra gĩturwa kĩa gavana. Turenda kumwira ni maveni aravenirwe na andu acio amacunge wega tondu ni andu mavutire. Kuri na ndinje ivo mbere ingivitia ire mwene gutura irikanirite na Mwembu mekaririte nthi gitiri. Ndundu ĩyo ya athuri yugĩte nĩ gũthuthuria kĩwatho kũmenya ũrĩa gwathire nĩguo mwaho ũngĩ wĩyandĩkithie na rĩtwa rĩao. Gladys Kigo, Inooro TV.